Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Karen Nyamu nĩ akorwo agĩtuthũra gĩcanjama gũkũ gwa social media thutha wa Samido na Eddie Nderitu gũkorwo magĩka birthday party ĩrarĩ ng'emu mũno ya kairĩtu kao nĩmo Mũchoki kũrĩa Parklands Sports Club, makĩonania atĩ matirĩ maratigana and that they are still together despite maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gatagatĩ wa Samido na Karen Nyamu. Mbica thaka mũno nĩ irakorirwo igĩkinya gũkũ gwa social media, Samido na Eddie Nderitu marĩ hamwe makĩ dance, nĩ marakorirwo makĩonania atĩ wendo wao no mũrũmu na makĩonania atĩ wendo nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko, but bado no marũmĩte thing'a. Thutha wa Karen Nyamu gũkinyĩrwo nĩ mbica ici na video ici irakorirwo igĩtherema makĩria gũkũ gwa social media, nĩ akorirwo agĩka kĩũndũ gĩakorwo gĩgĩtuthũra gĩcanjama na andũ makorwo makĩmuorota mũno na makorwo makĩmũikĩria mahiga. Karen Nyamu nĩ oya ikinya rĩa kũ wish kana gaka ga Eddie Nderitu na Samido birthday party, but akorwo akĩ wish kana kau birthday party in a way ĩtanakenia andũ aingĩ. Nĩ akorwo akĩingĩra social media ciake na akorwo akiuga, "Due to public demand, a good dad deserves many children." Akorwo akiuga, "Happy birthday, Nelia Muchoki." Nelia Muchoki nĩ kana gaka ka Eddie Nderitu na Samido, no agĩkũngũĩra that birthday ndanekĩra mbica cia kana gaka gegwĩtwo Nelia Muchoki, ekĩrire mbica cia kairĩtu gake na Samido, nĩ ũndũ wakorwo ũgĩtũma andũ aingĩ marigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na Karen Nyamu, kuona hĩndĩ ciothe nĩ aretha kamwanya ga gũikia mũguĩ. Andũ aingĩ makorwo makĩmuorota makĩmwĩra she has become desperate. Some users a social media makorwo makiuga atĩ that was a bad move, kuona hĩndĩ ya birthday ya mwana wake ĩrĩa magĩkorirwo magĩka na Samido, Eddie Nderitu ndakorirwo agĩka mĩtugo ta ĩno gũkũ gwa social media, mĩtugo ĩrarehe competition unnecessary. Another user wa Facebook nĩ akorwo akĩmũria kana that was necessary, na kĩrĩa gĩakorwo akĩũrio kana was necessary nĩ mbica akorwo agĩikia cia kairĩtu gake birthday yako ĩrĩa magĩkorirwo magĩka na Samido. You can see the pictures mekĩrĩte matching outfit, na nĩ akorwo agĩcicokia social media akiuga atĩ a good dad deserves many children, na akorwo akĩwish kana ka Eddie Nderitu na Samido, na akorwo akĩwish kana ka Samido na Eddie Nderitu birthday, no akorwo agĩtũmĩra mbica cia birthday ĩrĩa magĩkĩire kana kao na Samido. Ndio mawoni maku nĩ marĩkũ concerning this whole issue yagĩtũma mũndũ gwĩtwo Karen Nyamu akorwo agĩikĩrio mahiga mũno gũkũ gwa social media? Make sure nĩ wa turn on your notification nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching, tucemanie na our next one.